Rere bũrũri wa India ũramũkĩra ũteithio wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũgũmĩirwo na njĩra nene. Thirikari ya Kenya kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kanjĩte thabarĩ cia ndege kuma bũrũri ũcio gũka gũkũ Kenya kwa ihinda rĩa ciumia 2. His Excellency Uhuru Kenyatta has also advised us and expressed us to explore any means possible for us to work with the government of India and assist as a government in any manner that we can. But in the meantime, the committee regretted the events nonetheless, and given the situation, resolved to suspend all passenger flights in and out of India into Kenya for a period of 14 days. Kagwe uria urekireirie ndumiriri ino ari kaunti-ini ya Taita Taveta oigite ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ranyita mbaru mũbango wa gwaka mũtambo wa gũthondeka rĩera rĩa kũhũthĩrwo mathibitarĩ-inĩ ũrĩa ũgwakwo thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching Referral mwena wa Eldoret na wĩna ũhoti wa gũthondeka rĩera rita 2,000 o ndagĩka. The Moi Teaching and Referral Hospital has established the largest hospital-based oxygen generating plant in Eastern Central Africa, that will be able to produce some 2,000 liters of oxygen per minute. And this plant will also be ready for commissioning by the end of May, and will support the region in achieving that particular requirement. Arĩtie hĩndĩ ĩno bũrũri wandĩkithĩtie arwaru angĩ 838 a mũrimũ wa COVID-19 thutha wa ithimi 8,000 na rĩu kũringana na arwaru tũrĩ gĩcunjĩ gĩa 9.8 harĩ 100. As we have noticed, the positivity rate in the country is now beginning to show signs of a downward trend, and if this continues, and if we continue adhering to the protocols so that the positivity rate continues to diminish, then of course that is a sign that we can begin to open our economy. Andũ 579 nao nĩ mahonete, amwe makirekererio kuma mathibitarĩ-inĩ na angĩ makihonera mĩciĩ. Ona gũkĩrĩ andũ angĩ 23 nĩ makuĩte, ona gũtuĩka amwe nĩ arĩa matandĩkithĩtio mweri-inĩ ũmwe gũgacoka kũmenyeka makuire nĩ COVID-19, na rĩu andũ arĩa othe makuĩte nĩ 2,680. Nginyagia rĩu andũ arĩa mathecetwo njanjo nĩ 850 harĩ njanjo milioni 1. Rĩrĩ nacio njanjo mũhĩrĩga wa Johnson & Johnson na ĩrĩa ya Pfizer itanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Andũ arĩa nao mathecetwo njanjo ya mbere mabatie gũthecwo ya kerĩ thutha wa ihinda rĩa ciumia 12. Rĩrĩ ciũria ciĩgiĩ kana mũndũ no athecwo njanjo itiganĩte na ĩrĩa athecetwo ithiĩte ona mbere kwĩyumĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.